Ica-inĩ ikuhĩ rũhonge rwa NTSA rukoretwo rukimurikwo thutha wa riboti kurekererio ni ceceni ya mohoro ya BBC ikionania abithaa amwe a rũhonge rũrũ makoretwo makiagarara watho na njĩra ya kurutithania wĩra na thukuru cia gũbundithania ũtwarithia wa ngari kuria makoretwo makiendia marũa ma ndereba kuri andũ ona matahĩtũkĩire kothi ĩno. Nĩ ũndũ wa riboti ĩno, rĩu rũhonge rũrũ nĩ rwambĩrĩirie kurutithania wĩra na rũhonge rwa DCI nĩguo gwethana na abithaa acio makoretwo makiagarara watho na makĩria kuona atĩ ciĩko ici cia kwendia marũa maya irerĩkana ikoretwo ikĩiga Akenya othe mahũthagĩra barabara ũgwati-inĩ wa mĩtino. We have a department headed by the DCI in NTSA, and we have just taken over on that, and we are going to investigate, and whoever is found to be culpable, we are going to take stern action, which includes a not minimum dismissal. And if it means that it is a question whereby it becomes criminal, then it takes that route. Kumana na wongerereku wa mitino ya barabara kuria mwaka uyu tu rũhonge rwa NTSA rwandĩkithĩtie ikuũ makĩria ma 784 rĩu rũhinyĩrĩirie bata wa matereba gũtwara ngari ciao igathũrimwo wagĩrĩru wa gũkorwo barabara-inĩ o mwaka. Wĩra ũrĩa tũrutaga gũkũ nĩ kũrora ngari make sure ngari icio nĩ njega getha ikorwo ciĩ bara kũringana na watho. Mĩthemba ngari iria tũroraga nĩ tũroraga ngari cia PSVs, commercial vehicles, school buses na light commercial vehicles, the pickups. What I want to inform the public is that all vehicles which are 4 years old from the date of manufacture are supposed to be subjected to motor vehicle inspection. Whether it is private vehicle or commercial, it is required to come for inspection, including motorbikes. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mĩhang'o ya gũthũrima wagĩrĩru wa ngari nĩ ratabanio na waragania, rũhonge rwa NTSA rĩu nĩ rwambĩrĩirie kũhũthĩra macini cia kĩrĩu nĩguo kũiyũria ũhoro wa ngari, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na hau kabere rĩrĩa marahũthagĩra maratathi. We are leveraging on technology nĩgetha to enhance efficiency, tondũ nĩ tũreheria wĩra wa maratathi nĩgetha kaũndũ kau twĩkaga ka inspection gakorwo gatiratĩka kahinda karaihu mũno nĩgetha ũrĩa ũroka gũkũ nake ndakaigue aigĩtwo unnecessarily akoima na ihenya agacoka wĩra-inĩ wake. So efficiency is going to be enhanced. Nĩguo kũnyita mbaru mĩhang'o ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, rũhonge rũrũ oho rugĩte nĩ rũkwambĩrĩria kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa macini cia mwanya iria iteithagĩrĩria gũthima mũigana wa gĩko kĩrĩa kĩrarekererio rĩera-inĩ nĩ ngari. Kũrora rĩera ngwĩciria harĩa tũtigĩtie tũratigarĩtio ha watho na kũringana ũguo igo mũnene akiuga ni collaboration ya NTSA na NEMA, na nĩ hagũkorwo na kamweke keho ga kũnyitanĩra nĩgetha andũ merwo na merethwo nĩgetha metĩkĩre ngari cia irorwo nĩ ũndũ wa kũmenyera rĩera ritũ. Kũringana na abithaa rũhonge rwa NTSA nĩ harĩ bata wa ngari ciothe cia andũ kĩũmbe na cia ũkui wa mũingĩ gũthũrimwo o mwaka nĩguo kũmenya wagĩrĩru wacio gũkorwo barabara-inĩ, amu mĩhang'o ĩno nĩ ĩteithagĩrĩria harĩ gwĩthema na mĩtino ya barabara. Abithaa aya mongereire atĩ o mũthenya marĩ na ũhoti wa kũrora ngari gatagatĩ ka 300 na 400. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.